Meciria marĩa mũtongoria kaingĩ agĩaga o mothe ti atĩ nĩ ũgĩ akoragwo naguo mũnene mũno. Niĩ ngoragwo ngĩciria na nĩguo njĩtĩkĩtie atĩ meciria mothe mũndũ akoragwo namo nĩ Ngai ũmũheaga. Koguo rĩciria rĩu nĩ Ngai watũheire o kuma tene rĩgiĩ gĩthomo, na mũno makĩria riumanĩte na harĩa tumĩte ithuĩ enyewe. Niĩ Nyox ndathomire na thĩna mũingĩ mũno, na actually nĩ nderaga andũ, nĩ njĩraga andũ a kĩrabu kaingĩ rĩrĩa tũraheana bursary, kũngĩetanirwo barĩndi, tondũ hĩndĩ ĩyo primary no twarĩhaga, kũririkana. Nĩ twamenyaga wĩna mbembe. Barĩndi ĩrĩa ya kũingatanwo, nyone ndinaingatwo nĩ ũndũ wa bithi, nĩ ndamenyaga nĩ mwarimũ ũmĩkire mistake ya kwandĩka karisti kau. Twathiĩ secondary, tondũ ndathomeire Kĩambugi, nĩ ndamenyaga gũkĩingatanwo no nginya ndĩkorwo ndĩho nĩ ũndũ wa mathirĩ. Na niĩ actually thukuru ĩrĩa ndetĩtwo, tondũ ya ndetĩtwo Kĩagũthũ Boys, ndeka class 8, no gwitũ tondũ ithuothe twarĩ thukuru kahinda-inĩ kau, ngĩremwo ngĩthiĩ thukuru ĩtagwo ya Kĩambugi. Na ũrĩa ndathire Kĩambugi nĩ atĩ kũrĩa arĩa tũciaranĩirwo nao mathomagĩra hau kabere, mathomagĩra Njũmbĩ High School, magĩkorwo tondũ my mother nĩ athiaga kaingĩ kwĩyarĩrĩria mũthenya nake akĩmatha ũrĩa aciari mathiaga kwĩyarĩrĩria nĩ ũndũ wa bithi, mwarimũ ũrĩa athiaga kwĩyarĩrĩria nĩ ũndũ wake wĩtagwo Mr. Muraya, arĩ deputy Njũmbĩ, agĩkorwo nĩ anenehetio kahinda-inĩ kau ndekaga class 8, agĩthiĩ Kĩambugi arĩ principal. Rĩu niĩ ndetwo Kĩagũthũ, aciari makĩona ndigũtwarwo he thukuru mwarimũ atoĩ mathĩna maitũ, akĩnjĩra ngũthiĩ Kĩambugi tondũ mwarimũ ũrĩa warĩ Njũmbĩ kũrĩa mami athiaga kwĩyarĩrĩria nĩ ũndũ wa my sisters, hĩndĩ ĩyo yarĩ ya boys and girls, nĩ akoretwo transfer, koguo akĩnjĩra tũgũthiĩ kũrĩa he mwarimũ ũĩ mathĩna maitũ. Na njĩra nguhĩ ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngoragwo kaingĩ ngĩenda mũno kũririkana harĩa nyumĩte, tondũ kaingĩ mũtongoria athuragwo nĩguo ahũthĩre experience yake ya maica gũtwarithia society na mbere. Na koguo nĩ ũndũ wa mathĩna macio nĩ njikaraga o kaingĩ ngĩendaga mũno kuona ũrĩa tũngĩkinyanĩria gĩthomo kũrĩ andũ aingĩ arĩa marerirwo, mararerwo ta ũrĩa niĩ ndarerirwo, na mũno makĩria matarĩ na gĩconoko, tondũ niĩ ndakoragwo ndĩ na gĩconoko kĩingĩ mũno rĩrĩa hingo ciothe andũ nĩ maramenya kwanyu no nginya ũrĩingatwo nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtarĩ na maũndũ ma kĩmbeca. Na koguo inspiration ĩyo yumaga mũno makĩria na harĩa tumĩte.